nagerera hindi ria kwina undu toyo no magatwika advantage na maundu matari mega etiguo na tugetikire hari uri muthenya wa umuthi mundu akoro agikwariria kana gukoro mukiaria na mundu rekei meciria maitu ithuothe tukorwo twi ngai-ini rwimbo ru tutware ngai-ini ciugo iria tukugoca ithu tware ngai-ini nigetha mahoya maitu makorwo me mega etiguo aithe ti hega ara mwena mwe mwasamira guka mwena mukathiururuka uguo mugoka uguo nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega haria ndiga mucoka coke uguo ndenda muingire kinya haha uguo nimwona hatari andu nawe ukaha uguo thonga hau haya sawa sawa na mutwe kigoco kiega nigetha tugoce ngai witu na tumwambararie na njui ngai witu ni egukena na ngatia muno mundu wothe ukite rorai microphone cianyu kana ni njega. Haya mwathani agocwo Bwana asifiwe. Githĩ ũmũthĩ ti mũthenya wa kugĩrĩria ngoma. Mwathani akumio. Andũ arĩa mendugu na Ngai ugai mbu. Andũ arĩa mendugu na Ngai ugai mbu. Ugai mbu. Ũmũthĩ tugĩrĩria ngoma. Githĩ tiguo? Asante sana. Andũ arĩa mwena microphone tugeithie nigetha tuigue ũrĩa cihana. Haleluya. Mwathani aragocwo. Njĩtagwo Wanjiru Beatrice na nĩhonokete. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ekai uguo. Amen. Njĩtagwo Eliza Nũngari, ngahonoka ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũgũra. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Ngai atũrathime. Njĩtagwo Arani, Ngai amũrathime. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Andrew, ndĩthiĩ tũgũthiĩ hamwe na inyuĩ kĩboco-inĩ tũtwarithie. Amen.
Hallelujah.